Kanitha-inĩ wa AIC Pipeline ũiyũrĩtwo ta kĩondo kĩmbemba-inĩ, marangi matiganĩte marũgamĩrĩri makĩbe kanitha ũyũ ũthiũ mwerũ thutha wa endo 68 kwĩranĩra mĩĩhĩtwa yao ũbiki-inĩ wa bamwe. Mbere nene arĩa mauma na mabata ma mwanya ta ndwari na gũkorwo na ciana nini mabeo mweke wa mbere biũ. Chepkori wa kupokea mwanamume huyo unayemshika. Kanini na kanene meyumĩrĩte gwĩkĩra wĩira arĩa namo megwateire mweke ũyũ makiuga mũnyaka onago kerĩ na nĩkĩo mebinyanĩrĩirie gũtaranĩrio na arĩa mareka ũbiki wa bamwe kuona thogoro wa mũndũ wiki nĩ ũrabatara mũndũ arikarikie njara mũbuko. Mwenyezi Mungu, hii ni siku alipanga. Nilioa kichini chini, miaka 10 imeisha, lakini kwa mpango ya Mwenyezi Mungu leo imekuwa siku nzuri, tukalalisha ndoa yetu. Hii siku nilikuwa natarajia, lakini kwa sababu za nguvu za Mungu leo ameniwezesha, niko na furaha sana. Tunafurahia kwa hiki kibali Mungu ametupea leo, kwa kuwa tulikuwa tumeambiliwa na Bishop na ni Mungu, ni kibali cha Mungu. Mutungatĩri wa kanitha ũyũ ũgĩte ũndũ ũyũ ũkĩte nĩguo kũnyibia ciĩgwatio iria aingĩ makoragwo nacio iria marigagĩrĩria kũnyita itemi mĩbango-inĩ ya kanitha nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũbiki. Watu wa eneo hili maisha yao ni ya kawaida, common, na ni easier kufanya ndoa yao kwa pamoja, maana kanisa imeshughulikia kila jambo ila tu certificate kwa Attorney General. Magĩkindĩra ciĩranĩro ciao endwa aya nĩ morĩtie arĩa meriragĩria gwĩka ũbiki kwaga kũrĩa marĩgu nĩ amu kũrĩ mo ũbiki wĩ mũrĩo. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.